Baba mwega na muthingu nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria nĩgetha tũke tũigue mũgambo waku. Twaka mbere yaku Mwathani tũgĩgũthaitha nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ ona ũrĩkĩrĩrie hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega Ngai. Thengio Mwathani nĩ kiugo tũkũigua, thengio nĩ nyĩmbo tũkũina, thengio Mwathani ona nĩ gũkwamba Mwathani aroikara na ngoro yenu. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩte ũhoro wa wega wa riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna mothe ma thĩ. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Waithe tũrĩ Ngai hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũ thĩinĩ wa roho ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai na nĩ arĩ kũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩrĩriragĩria. Kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bataĩ, ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgitagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku ũre werĩ nĩwe gĩthima gĩaku. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre mehia maitũ macio maitũ twĩnyihĩtie tukiugaga, Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Mwathani mũigua-tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Rekei tũikare thĩ tũigue ithoma rĩa mbere. Isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Thama 15 kamũhari-inĩ ga 22 kinya ka 27. Thama 15 kamũhari ga 22 kinya ga 27. Na nĩ tũgũthoma. Nake Musa agĩtongoria andũ a Isiraeli mathiĩ mbere. Agĩkiuma hau Iria Itune agĩkinya werũ wa Suri, nao magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 6 werũ-inĩ o makĩagaga maĩ. Na makinya Mara makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara, makiuga atĩrĩrĩ, tũkũnyua kĩ?
nake agikaira Jehova, nake Jehova akimwonia muti akiwikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio uria atuite, na niho kiriria mathani make, ona umenyagirire irira ciothe cia watho wake wa kurumirirwo nie na nie ndikamuherithiria murimu ona Jehova uria ukuhonagia. Nao magikinya Elimu kuria kwari na ithima 12 cia maĩ, ona na yocio wanyendire ndimwendete, na yocio wanyendire ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, ngutura ndimuinagira nikumwenda, ngutura ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, ngutura ndimuinagira nikumwenda, ngutura ndimuinagira nikumwenda. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda, ngutura ndimuinagira nikumwenda, ngutura ndimuinagira nikumwenda, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Takaza mwendo nifike, nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu nani ambia uningo hakuna faida, wote Yata kware na jabaya ita, neretware ayo ita.
kona mani mwere wayo wayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwere wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwere wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yarena igwetarena ona baraine nayo yatanaga ningĩ yarena tonga mũingĩ mũno no icio ciothe itiamĩhonirie mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita gĩthiĩ gwa Isiraeli nayo kinya mũciĩ kwa Elisha yabataire kuonio maũndũ mayo kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita kĩgwa yarakara ĩrĩnyarara rũĩ rwa Jorodani yaririkana njũĩ ciothe Misiri gĩtũmi tondũ yarĩ nene itainĩ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani ndungata ciayo imĩthoitha mũno kaba wĩthome maita macio mũgwanja ĩrĩthamire maita mũgwanja mwĩrĩ wayo kĩhana ta wa kana Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani mũrũ na mwarĩ twambe tũreremeria tũciarorete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake tuone riri wa Jesũ mũhonokia nĩguo tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo wayoretwo nĩ mangũ kĩrwege Jambero erwa Jorodani Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ Jambeo yaita yayoretwo nĩ mangũ mwĩrĩ
Rekei turungie oguo tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe Tũkũigua tũgĩthoma ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana ma gatatũ kuma mũhari ũcio wa mbere nginya mũhari wa 15. Nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mũtumia ũrĩa mũtheru na ciana ciake na ciana tũcokere. Nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mũtumia ũrĩa mũthure na ciana ciake arĩa nyendete nama, ona ti niĩ nyiki, nĩ arĩa othe mamenyete ũhoro ũrĩa wa ma, tũgakĩmwenda nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ma ũtũũraga ngoro-inĩ citũ, ona nĩ gũikara na ithuĩ nginya tene na tene. Wega na tha ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ na kwĩ Jesu Kristo mũriũ wa ithe witũ, irĩikaraga hamwe na ithuĩ tũrĩ ona ũhoro ũrĩa wa ma na tũrĩ ona wendani. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ nĩ ngorete ciana ciaku imwe igĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ya ma, o ta ũrĩa twathĩirwo nĩ ithe witũ. Na rĩu mũtumia ũyũ ngũgũthaitha na titarĩ rĩathani rĩerũ ndĩrakwandĩkĩra, tiga o rĩrĩa tũtũire narĩo kuma kĩambĩrĩria. Gũkorwo kwendana nĩ atĩrĩ, nĩ gũthiaga twerekereirie o ta ũrĩa marutirie kũigua o kĩambĩrĩria. Gũthomaga marũa ma kerĩ, tũgũthoma marũa ma gatatũ ma John. Nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa nyenda nama. Mwendwa wakwa, nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o ũmwe, o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Amu nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira wa ũrĩa ũtũũraga wĩ wa ma, o ta ũguo ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wa ma. Ndirĩ ũndũ ũngenagia gũkĩra ũcio, kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Mwendwa wakwa, maũndũ macio mothe ũteithagia ariũ a ithe witũ namo, ona matuĩka nĩ arĩa ũtoĩ-rĩ, nĩ wĩra wa mũndũ mwĩhokeku, nao nĩ maheanire ũhoro wa wendani waku mbere ya kanitha. Nĩ wega ũmoima
garagie ta ũrĩa kwagĩrĩire harĩ Ngai, tondũ moimire kwao nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, makĩregaga kwamũkĩra kĩndũ harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tũgwate andũ ta acio ũgeni, nĩguo tũgwatanĩre wĩra wa ũhoro ũrĩa wa ma. Gwĩka ũhoro ndandĩkĩire kanitha, no rĩrĩ Dioterefe ũrĩa wendaga kũmagĩa mbere nĩ aregete gũtũigua. Tondũ ũcio ndoka-rĩ, nĩ ngaririkana maũndũ make marĩa ekaga, agĩtũhũhũtagĩra na ndeto cia ũtũrĩku, na tondũ atangĩaiganwo nĩ ũguo, we mwene ndagwata ariũ a ithe witũ ũgeni, na arĩa mendaga kũmagwata ũgeni akamakania, ona akamaingata kanitha-inĩ. Mwendwa wakwa, ndũkanae kwĩgerekania na ũhoro ũrĩa mũũru, wĩgerekanagie na ũhoro mwega ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, nake ũrĩa wĩkaga ũũru ndarĩ ona Ngai. Demeterio we nĩagathagĩrĩrio nĩ andũ othe, onaguo ũhoro ũrĩa wa ma guo mwene no mũira wake. Ona ithuĩ tũrĩ oro aira, nawe nĩũĩ atĩ ũira witũ nĩ wa ma. Nyuma na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra, na ndikwenda gũkwandĩkĩra na rangi na karamu, ngwĩrĩgĩrĩra atĩ ica ikuhĩ nĩngakuona, tũgakĩaria tũng'ethanĩire, tiguo na ũhoro nĩwageithio nĩ arata arĩa me gũkũ, geithia arata acio mwĩnao o mũndũ o mũndũ. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩekeire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, na nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. Tũturĩtie maru ũguo nĩ tũkũina rwĩmbo namba 46 nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai, namba 46. Ndweria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie
hinya gotaria shaitani jikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku nĩyo njega na ya hinya ningĩ nĩ ya thayũ ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ menye ndirĩ hinya Jesu nawe ũngĩhota kũhotanagĩra ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ ũmĩtheriagie rĩ ĩtuĩke tawa wa Jesu wa gũtherera andũ tũmarĩa meduma-inĩ macarie ũtheri na rĩrĩa agacoka thĩ ũmatware gwake. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatage na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma-ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. Nĩ tũkũhoya mahoya mau me bulletin-inĩ o tũrĩa tũgũ-projectĩrwo mahoya ma ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ, nĩ ũhonokagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie ta Petro tũmenye Jesũ o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũria na tũkamũnyua tũmenyage kũna atĩ tũrĩ a muoyo wa tene na tene. Ngai mwene hinya wothe wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na
utaure maria mothe maturi tuheire ngoro-inĩ citũ na utume miturire itu yũmbũrage uthamaki wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei o mũndũ ahoe ihinda rĩake, tuhoere wega wa Ngai thĩinĩ wa miturire itu, twĩre Ngai atũiyũrie wega wake na nĩgetha tuikarage na thayũ. Hamwe noguo rekei tuhoere bũrũri witũ, tuthaithe Ngai nĩ ũndũ wa marĩa maroneka thĩinĩ wa bũrũri witũ, tuhoere president witũ, tuhoere atongoria arĩa maratongoria nao hamwe, ona tuhoere mwena wa mũng'ethanĩro na nĩgetha hagĩe na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ kao. O hamwe noguo tuhoere kanitha wa Kristo thĩinĩ wa thĩ yothe, makĩria tuhoere kanitha wa ACK Mũgumo-inĩ, tuhoere vika witũ Canon Wanyoike, tuhoere Reverend Alice, tuhoere leaders yothe na leaders a kanitha ũyũ department-inĩ ciothe, twĩre mwathani amahe grace ihoya nĩgetha mahote gũtongoria mena hinya. Na rĩu nĩ tũkũhoya ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũgũthiĩ ithenya rĩu rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, na mwaria witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ Joyce Jue, nĩ ndagĩtarĩ wa cancer, aroraga mĩrimũ ya cancer, na ndagĩtarĩ ũgĩtwarĩria Ngai akũhũthĩre na nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ wa kũmenyerera mĩĩrĩ itũ mahinda marĩa tũgũkorwo gũkũ thĩ. Na hamwe noguo nĩ ngwĩta praise team nĩgetha matũtongorie, nĩgetha ndagĩtarĩ acoke atwarĩrie. Karibuni praise team. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, ethanĩte ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai warigwo nĩ itho, ũkũinũka ũkĩna ndũnegethima, ĩni nĩahete mũgate Ngai ngoka maitho, ĩtũrĩa irarutwo magĩthiĩ mao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya, Jesũ mũthamaki warĩ na wa igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, na nĩwe wendo-inĩ nĩwe mũgate, na nĩwe wendo na nginya igũrũ, ete mũgate Ngai ngoka maitho, ĩtũrĩa irarutwo magĩthiĩ mao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya, amarũrũ yothe na arĩa matindagia
thina Jesu kagetuaga minyororo yothe ya ngoma Jesu kagetuaga minyororo yothe ya ngoma
Tuhoe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku mahinda maya tukiharĩrĩria ngoro citũ Mwathani kũigua kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirie Jehova na kũmenya makĩria maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwathani ndĩrakũhoya ũhũthĩre Mwathani nĩgetha hote gũkinyia ndũmĩrĩri o ũrĩa ũngĩenda ndungata ciaku Mwathani cimĩamũkĩre. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nyambe njoe mweke ũyũ njokerie atongoria a kanitha wa ACK St Monica Mũgumo-inĩ ndimacokerie ngatho manyitanĩire hamwe na team ya Health Board nĩ kũhe kanya gaka hote kũrũgama haha twaranĩrie na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ mũrimũ ũrĩa thukũ ici ũtuĩkĩte nĩguo wĩkuo mũno ũrĩa tũreta mũrimũ wa cancer. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Wanjirũ Wanjũe, nĩhikĩte na ndĩna ciana. Harĩ wĩra
I am a nurse by profession, njikite nursing yakwa nginya masters level, koguo manjitaga a nurse consultant, na ngakorwo ati mastite maundu megiĩ cancer. Koguo nganyiha muno muthenya wa umuthi, na hindi iria ndaheirwo invitation kana hindi iria ndaerirwo ni ngukorwo na inyuĩ tukugana ciugo umuthi na inyuĩ, he maundu maria hihi nderirwo. Wa mbere ni nderirwo akristiano a kanitha uyu no mende kumenya maundu maria mama tiga maria andu moigaga, maundu maria mama maigie murimu witu wa cancer. Ni nderirwo ashirika ni mekubatara kumenya hihi dalili cia murimu ucio, mundu angihota kumenya ena dalili cia cancer atia tene muira murimu ucio thiete na mbere. Na no nderitwo hote kwaria na ashirika mahote kutaukwo hihi ungituika ni wanyitwo ni murimu wa cancer ni kiambiriria kiega kana ni gikuo uthiete. Koguo hindi iria tugukorwo tukiaraniria na inyuĩ ni gukorwo ngimuhe utheri wigie murimu ucio, na hihi watuika ni wagia na murimu ucio kana ndagitari ni akwira wena germs cia cancer, ikinya riu ni ririku. Ndi haha ndimwire ati ithuĩ andu a cancer tugaga riria wamenyeka wena germs cia cancer, hari ithuĩ gikoragwo gikiambiriria kingi kiega. Andu moigaga wamenyeka wena cancer, it is a death sentence. Niĩ ndarugama haha ndita mukristiano kumwira ati ungithie wirwo mami wanyu, mwana waku, murata waku, mushirika mwenzako ena dalili cia cancer, ni kiambiriria kiega. Undu ucio ungi ni nderitwo hihi ndimwire mundu angihota atia kurigiriria thina ucio ndukae guka muturire-ini wake. Na ni twathomerwo mathomo maitu wega kuma ibuku-ini ria Thama 15:20 nginya 27, 22 nginya 27. Na hindi iria tugukorwo tukiaria uhoro wa cancer ni turenda we flashback turore hau thutha ati tukona ciana cia Israel riria ciathiaga ni mekorire in the werũ-inĩ, in the wilderness, thuku ithatu matari na kindu manginyua. Ukeuria muthenya wa umuthi riria uraigua wina nyota ya mai, hihi ona ni uhotaga gukorwo na uhoro wa gweterera? Tukoiga aca, ukoragwo ukigua urabatara mai, ona ungikora mai matari mega ukaigua ni ukunywa. No tukarora ati ni mahotire kumiriria Ngai ni atuikire wa gutwarana nao thuko ithatu matiakwire, na ni makinyire hari ni turona Mara ni makorire mai maruru. Koguo muthenya wa muthi tukigana ciugo cia cancer, hindi iria waigua ati ni watuika wena germs cia cancer, wicirie ni mahinda macio ciana cia Israeli ciaikarire itari na mai, muturire-ini wiguaga ukoigua na mwisho family yakwa ni twatuika atheni ni undu wa mbeca iria tukuhuthira. Ndi haha tu encourage twirane ni mathire thuko ithatu na makihota magicoka magikora mai maruru. Riu ni hinda riria mundu akoragwo kiuria na tondu hihi ni nderwo ndina thina wa cancer, kana hihi muthuri wako kana mwana wako ni erwo tukumirira naku. Nikio turacoka tukona ona thutha wa gukora mai maruru ni matuikire akumiriria, they pressed on ginya makihutia karurigi haria mwisho. Turerwo ati ni makorire njui makinya Elimu, ni makorire njui 12, kwari na mai maingi, kwari na miti ya palm tree, gwicia ni mikindu na nona gori rutaga mahuti mayo wega magaguthiururukiria. Koguo hindi iria wacemania na kiugo kiu kinene kiretwa cancer in the family kana muturire-ini wanyu, andu a health na atongoria kanitha umuthi mamuhete nafasi hiyo ati nigetha reflect ukorwo ukimenya ni kiambiria kiega kia muturire. Na nikio haria tukurikia tugukorwo na a celebration gikeno turia turona uria twathomerwo marua ma gatatu ma Johana ati ni gukena turia wandikagira mundu marua ni undu wa gikeno kiria wina kio ngoro-ini, kumucokeria ngatho ni undu hihi wa maundu angikorwo ahotete gugukinyithia. Hau no ho tugukorwo tukirelate kana tukirora thabari no wambiriria ina ruo ruingi,
magerio maingĩ rĩu wĩroreta cancer ucoke wikore ati ni urarugama haha in the altar na family yaku gucokeria Ngai ngatho tondu ni mwacemanitie na thina in the family na Ngai ni amukinyeirie haria ni wahotire guthii na njira iria ciagereire na nikio roka kanitha-ini kwira Ngai ni thengio tondu mweciragia ni mwathiririkira no Ngai ni ihinda ringi riega amuheaga koguo akristiano tugithie riu haria he kugana githomo gia cancer gwendaga mukorwo na reflection iyo gukorwo mwithina-ini in the wilderness no gakinya ati handu ni ukwandikira arata marwa toria twandikiirwo riri irwa ria gatatu ni Johana koguo riu tugithie imwe kwa imwe nginya riu kurora horo wa cancer ni wega tukorwo na reflection ihana uguo na nigetha tuhote gutaukwo cancer ni kuga atia no nyende kumuhengerekano nigetha hindi iria turagana ciugo icio cia cancer ugakorwo ukireflect kana ukirora mumera ucio nejo ithuothe turi arimi in one way or another twanarima na ni uthiaga mugunda urenda kuhanda mbembe wona wa ukoya mbegu ciothe ni mbembe ugeka maundu maria mekagwo no hindi iria mbembe yo yarikia kumera igakinya ihinda ria kugia mwana we murimi ni uthiurukaga mugunda-ini no gathi ugakora hajia ino ndinaruta mwana wa mbembe irarutire ndutu mwathani agocwo ikaruta kinyamu kiiru no we murimi ukaririkana hindi iria wahandaga ciothe wahandire cihanaine no gwakinya atia hindi ya kuruta maciaro gwakinya atia ndinaruta mbembe ta icingi ngerekano yo ndenda kumuonia no uture muturire mwega ugakinya miaka 60 ukaritaya na hindi iria ati wakinya kuritaya maito ababaito ukaigua ati nirio urareherwo news kana ni hindi ndagitari arakwira wina germs kana wina dalili cia cancer koguo ni wega tumenye ati at any time riria mundu muhuro wa riwa nena muoyo ati cancer no yuke at any time muturire-ini waku undu uria ingenda twiyurire ni ati nikiga kiriku kinyitagwo ni cancer ngumuhea njega ndimwire ciega ciothe Ngai atuhete iria cie mwiri-ini witu ciothe ni cinyitagwo ni cancer o tiga indo o igiri tukoragwo nacio mwiri-ini witu no rucwiri na magego icio nocio tukoragwo nacio mwiri-ini na tutinginyitwo ni cancer niki tondu germs icio cia cancer nigetha ciuke mwiri-ini witu no muhaka ciuke kiga-ini kina muoyo na tondu rucwiri na magego ikoragwo cieguo nikio no kienjwo nduiguaga ruo nirio ona igego ngirigutha ona weka mucumari uri guthe hau riri tondu it's a bone ni ihindi ritire na muoyo koguo hindi ria uraikara umenye ngoro ni maitho angoro ni ini riaku angoro ni mahindi tukorwo tukimenya ati icio ciega ciothe no cinyitwo ni germs cia cancer tutige kuga no nyondo no nyungu no muthiori ndi haha ndimwira ati ciega ciothe nginya gutu nginya rukunyu ni runyitagwo ni germs cia cancer koguo ni wega hindi ria tuguthie na mbere tukorwo tukimenya ati ciega citu ciothe no cinyitwo ni germs icio cia cancer nitwe kwiuria kiuria niki gitumaga mundu anyitwo ni germs cia cancer kana ni maundu mariku hihi ungikorwo ureka ni muikarire uriku hihi ungikorwo uraikara ungituma ukorwo ati chance ciaku cia kunyitwo ni cancer cithie iguru undu wa mbere ni miaka hindi iria mundu arathie na mbere na gukura na riu haha ni hakoragwo na cancer iria tukorwa tukiorota ta riu ta cancer ya muthiori iria twitaga ya prostate ni hinya muno cancer teyo inyite wanake-ini wake koguo hindi iria mundu anje gukinya miaka 40 guthie na mbere ni wega hihi ugaikara ukiroragwo dalili cia cancer ya muthiori tondu uria miaka irathie na mbere chances ciaku cia kunyitwo ni cancer teyo cikoragwo cie iguru na nikio koraga uria mundu arathie na mbere agikuraga immunity yake igakorwo irathie na igiikurukaga ugakora ati
chances ciake cia kunyitwo nĩ cancer cikongerereka. Ũndũ ũcio ũngĩ no ũkorwo ũciarĩtwo family-inĩ, na nĩkĩo tugaga nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka no wega gũkorwo twĩ ũtheri-inĩ kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio ahurũke. Nĩkĩ? No ũkorwo your mom ahurũka tondũ ararĩ na cancer ya nyũngũ kana ararĩ na cancer ya handũ harĩa hangĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we waciarwo mũciĩ kana family-inĩ yarĩ na mũndũ anyitĩtwo nĩ cancer, chances ciaku cia kunyitwo nĩ cancer cikoragwo ciũkĩte igũrũ gũkĩra mũndũ ataciarĩtwo family-inĩ ĩrĩa akorwo na cancer. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũikarĩre ĩrĩa tũraikara, lifestyle. Mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara thikũ ici nĩ ĩrakorwa ĩkĩrehe chances citũ cia kunyitwo nĩ cancer cikongerereka. Ndoiga mĩikarĩre nĩ kuga atĩa? Thikũ ici tũrakora ũrĩa twarĩaga tene nĩ tũcenjetie mĩrĩre itũ, koguo ũgakora nginya kiro citũ cigatuĩka nĩ irongerereka. Kĩndũ kĩrĩa tugaga BMI, kiro ciaku na ũraihu waku igakorwo itiratwarana, ũgakorwo mwĩrĩ waku nĩ ũkuĩte indo ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩkua. Na ndĩmwĩre atĩ germs cia cancer nĩ cikoragwo na ndũgũ nene na maguta mwĩrĩ-inĩ. Koguo nĩkĩo tugaga no wega mũndũ akamenyerera BMI yake, ukamenyerera maguta marĩa megũkorwo magĩaccumulate mwĩrĩ-inĩ waku, tondũ germs no tũrĩa tuonaga citagwo atĩa, ũngĩiga kĩndũ kĩna cukari tuonaga tũnyamũ nĩ twendete gũka kũrĩa. Ũguo noguo mwĩrĩ ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa twĩna maguta maingĩ kana rĩrĩa twa accumulate indo iria itarabataranĩka mwĩrĩ-inĩ, germs icio cia cancer nĩ ciendete gũthiĩ kũndũ ta kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mawĩra maya tũraruta, ũgakora kũrĩa tũraikara the environment twĩna industries nyingĩ mũno, ũgakora hwaĩ-inĩ inyuĩ kũrĩa mwakĩte nyũmba cianyu kwĩna chemicals nyingĩ mũno irareleasewo, ũgakora ndũrĩ na control ya ũhoro ta ũcio. Koguo rĩu ũgakora angĩkorwo environment yaku kũrĩa wĩikaraga wĩikarĩte hakuhĩ na makambuni mararekereria ndogo nyingĩ, andũ acio maikaraga kũu na ciana iria iciarĩirwo kũndũ ta kũu, even in the slums, ũgakora chances ciao cia kũnyitwo nĩ cancer na mũno mũno cancer ya mahũri ĩgakorwo nĩ ĩrakorwo mũno harĩ andũ ta acio. Na tukirora mĩikarĩre nĩ tũrarora ningĩ na andũ arĩa manyuaga thigara, cigarette smoking. Na ũngĩkorwo ũraikarania na mũndũ ũranyua thigara, ũkoragwo ũkĩmenya atĩ ũhoro ũcio wa mahũri maku gũkoragwo me very much hĩndĩ ciothe nĩ maragucia ndogo ĩyo. Arĩa tũĩ mahũri makoragwo ta kabaruni, koguo hĩndĩ ĩrĩa germs icio ciaingĩra cithiaga cihĩtũkanĩtie, na nĩkĩo wĩiguaga atĩ mũndũ angĩnyitwo nĩ cancer ya mahũri mũtũrĩre wake nĩ ũnyihaga mũno, tondũ mahũri rĩrĩa magĩa ta irima mũndũ ndahotaga kuoya rĩera rĩiganu ũrĩa rĩagĩrĩire, na ũgakora maĩ nĩ maroima mwĩrĩ-inĩ makaingĩra mahũri-inĩ. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ environment ĩrĩa tũraikara, angwa nĩ kũgucia thigara, angwa nĩ gũikarania na andũ maranyua thigara, kumanagia na ũmũthĩ nĩ wega tũmenye atĩ mũndũ angĩhota ũtige kũnyua thigara, na ngoro mũndũ waku nĩ anyuaga thigara ũmũbundithie, na hĩndĩ ĩrĩa aranyua thigara ũka make sure we ndũrĩ hakuhĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩtũma mũndũ akorwo na dalili akorwo na chances nyingĩ cia kũnyitwo nĩ cancer nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna cancer ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũrĩ wakorwo nini-inĩ waku rĩngĩ nĩ wanyitĩtwo nĩ cancer ya cervix na ũgĩthondekwo na ũgĩtuĩka declared atĩ nĩ ũhonete, nĩ twendaga hihi kwĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa cancer ĩmwe ona ĩngĩhona, chances ciaku cia kũnyitwo nĩ cancer ĩngĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ. Koguo tũngĩrora maũndũ macio wĩyũrie kana mĩaka yaku nĩ thiangĩte, kana nĩ ũracekwo, kana wĩna overweight, kana nĩ ũrahũthĩra mbakĩ, kana nĩ ũragucia thigara. Macio nĩmo maũndũ hihi matũmaga mũndũ aikare chances ciake ikiongererekaga. Na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tugaga, tondũ maũndũ ma Ngai matimenyekaga, no ũkorwo ũikarĩte mũtũrĩre mwega, ndũrĩ wagucia thigara, ndũrĩ wanyua njohi, wĩikaraga kũndũ gũtarĩ ndogo, no ũgekora atĩ ona thutha wa maũndũ macio mothe no wacemwo nĩ dalili cia cancer.
hau niho mundu akiraga koiga atiriri ai kai guthiaga atia ndi haha kumwira ati ni hari cancer yukaga tumetega idiopathic ona ithu turi athomi tutingihota gutariria ati roimire naku koguo ni wega mundu aikare akimenyaga riria waigua mwiri waku warehe utiganu ni urabatara guthie thibitari ungimenya atia kana niki kingituma uthie thibitari tondu ni wamenya maybe miaka yaku ni thiangite ni uraikara kundu kwina exposure ya ndogo ni dalili iriku ingituma we uthie thibitari ona utari murwaru undu wa mbere ungikora kiro ciaku ni iraikuruka ureharukia nguo nduri murwaru no ni urona kiro ciaku irathie cikurukite ucio ni undu hakiri-ini ciaku urabatara ni kwarahuka no thie thibitari no mere nie ndoka check up tondu ona itegukinya ratiri nie nguo ira ndirekagira ni ndirekira ngaigua ni ndirahutha koguo hindi ri ogwikora ati mwiri waku ni uraigua ni uragi utiganu wa kiro kugwa na nduri murwaru ni urari irio ciaku o cia muthenya uria ciagiriire no ni uraigua mwiri waku kiro ni irathi cigikurukaga iyo ni ikoragwo dalili ya mbere ya kwarahura mundu athie thibitari akarorwe undu ungi ungituma warahuke na ihenya guthie thibitari ungikorwo hindi ciothe wikaraga onogete ona utarutite wira no uraigua minoga waruta kawira kanini ni tuirio warugira andu kana wahura tukuo tunini no gutiguo uraturaga ukaigua ati uraigua kunoga tumetaga fatigue ugakorwo hindi ciothe we ni unogete ucio ti undu wa kawaida hari mundu atari na thina wa mwiri koguo ungeigua hindi ciothe ni uraigua unogereire ukoya ikinya ugathie ugacekwo nigetha hihi hangikorwo hena thina ucio tuike wa kumenyeka tene undu ungi ungituma uthie thibitari ni gukorwo hindi ciothe we uraikara wiki ino warikia kurwara homa wiki yengi ni uraharwo wiki yengi ni uraigua ta wina malaria koguo ungikorwo gutire hindi uraigua wina ugima mwega wa mwiri recurrent infection gukoragwo ati we kila saa wina kamoxil ona neighbor ni amenyaga kwang'ania ona thenyenya cio tuko wona ndathie kuo ni ngukora tutawa koguo ungikorwo hindi ciothe ukoragwo wina dawa wina mucu ni urakuria muno ukoiga nginya we ni wagire migraine reke tutige gutuika andu a gwithondeka tondu turatuika andu a gwithondeka by the time mundu arathie thibitari ukerwo ni wanyititwo ni cancer no by the time turakuona ni ucereirwo na ni thiangite muno koguo ungikora we mwene kana mwana waku kana murata waku hindi ciothe kabagi gake gatiegaga mara moja gatiegaga omeprazole no wega tukorwo tugika uria kwagiriire na ndarugamira hau uhoro wa nginya ta thina wa nda thuko ici cancer ya mara na njira ya bata ira tureta colorectal thuko icio na nituriganirwo ni ya nyondo ya muthiori ya cervix tondu iyo nitubundithitie andu nginya magatuika kumemenya makamenya dalili riu thina uria twinaguo munene in the cancer world nituratengerio muno ni cancer ya colon mara maria manene manini na njira ya bata that is colorectal na gitumi kiria iratutengeria ni tondu ihinda riayo kumenyeka iramenyeka icereirwo na gitumi gia emenyeke icereirwo ni giki we uturaga na esomeprazole tuomez ukoragwo na resagel ona dawa cia acid ciothe ni wacimenyire wathie thibitari ukerwo ni H pylori ugathie chemist riu we hindi ciothe uturaga na dawa cia kuhoreria acid iyo twi haha twi andu a health kumwira kumanagia na umuthi tutige gutuika andu atu mara moja andu atu omesi andu a H pylori ndimwire H pylori ni murimu uthondekagwo no ngithondekwo wega na the kit uria ciagiriire uthondekagwo rita rimwe na ria keri no uthondekirwe tondu hihi ndwaninire dawa kana hena exposure urareire indo iria weritwo ndukarie koguo ndugature mwaka umwe miaka 5 uthondekagwo na H pylori niki by the time uroka thibitari ni undu wa ndeyo wiragwo maitu baba witu ni wanyitirwo ni cancer ya mara
no mahinda maya tũrathiĩ gwĩka endoscopy kana colonoscopy ĩgatuonia tondu mara makoragwo merigicĩte nĩ maingĩ nĩ ĩronania atĩ kũndũ kũrĩa kũnene kwa mara maku nĩ kũrĩtwo nĩ germs icio cia cancer. Nĩrĩo ũkoraga rĩu ũrageria gũthondekwo no nĩ tũramenya we in the late stages na hatirĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩkwo nĩgetha tũgarũre the situation. No ũngĩmenyera gwĩkagwo medical check up ũkorwo nĩ wĩkĩtwo endoscopy kana colonoscopy no ũnine mĩaka ĩngĩ 10 ũtarĩ wekwa gĩthimi kĩu na ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya nĩ werirwo ndũrĩ na dalili cia cancer na ũgaikara wĩ mũndũ mwega. Kwoguo ũngĩkorwo na recurrent infection na mũno mũno dalili cia ĩyo ya mara nĩ ũgakorwo mũthĩ nĩ ũrathi kĩoro kĩũmũ biũ ũrĩa mugaga kĩũmũ biũ na nĩ ũranyua maĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ũgakorwo rĩu kĩoro kĩhũthire ona ndwenda gũthiĩ kũndũ tondũ ũrakorwo na maũndũ merĩ either gĩkoma mũno kana ningĩ gĩgekatia gĩkahũtha mũno. Kwoguo ũngĩkora na dalili icio ũtige kuga atĩ nĩ tũirio tũrĩa ndĩrarĩte. Ndũngĩkoragwo hĩndĩ ciothe o mweri hena tũirio tũrĩa ũrarĩte. Nĩ wega rĩu tũmenye atĩ icio nĩcio dalili iria ikoragwo cia tene cia gũtwĩra hihi mara maitũ kana njĩra ĩrĩa irio ciumaga mwĩrĩ ikahĩtũkĩra hena thĩna. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ mũno mũno ithuĩ atumia ũngĩkora he mahinda nĩ ũkinyĩtie menopause na nĩ wanjia gũkorwo mweri ũyũ hena bleeding mweri ũcio ũngĩ ndũkae kũmenyera gũthiĩ gũthecagwo gacindano gakũhinga ũhoro ũcio tondũ ũndũ ũcio rĩrĩa wahinga ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩcokera rĩngĩ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ ũcio ũgĩcokera nĩ wega tũkoe ikinya rĩa naihenya tũgathiĩ tũgacekwo nĩgetha ũndũ ũcio ũkarigitwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ o tene. Gwĩciria rĩu tũmenyete dalili icio nĩ tũgũtiga gũkorwo andũ a gwĩthondeka na andũ a tũmara moja. Ningĩ tondũ nĩwamenya ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi mekagwo nĩgetha ũthuthurio tondũ hĩndĩ ciothe ndũgũkorwo na dalili icio ũthiĩ wĩrwo nĩ cancer. Aca, no mũhaka ũtwarwo ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo mekwo nĩgetha hihi wĩrwo kana nĩ cancer kana nĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo tondũ no ũkorwo na dalili icio ciothe na ũthuthurio wĩkwo maũndũ macio mothe na wĩrwo ndũrĩ na cancer. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ mũndũ nĩ ekagwo ithimi cia thakame na haha nĩho twĩraga especially arĩa the young children hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ he gĩthimi gĩkagwa no kaigua mũtumia nĩ erwo mwana na less than 1 year kana na mĩeri 2 na nĩ waigua mwana waku nĩ werwo ndarĩ na thakame ya kũigana. Na hau nĩ twĩraga mũndũ ũrĩa werwo ũgathimĩrwo mwana thakame o mweri tũkaga gũtuĩka andũ a gwathĩka. Nĩkĩ thikũ ici nĩ tũkoretwo na a lot of leukemias, twĩna twana tũingĩ mũno tũraciarwo na tũgaciarwo na cancer ya thakame ĩrĩa twĩtaga leukemia. No wega wa leukemia mũndũ angĩoya ikinya mahinda marĩa magĩrĩire ndawa mwana ũcio akaheo tene ũgakora atĩ survival rate ya mwana ũcio kana mĩaka ĩrĩa Ngai aroigĩte nĩyo mwana ũcio egũtũra mwana ũcio nĩ ahota gũtũra wega. No hĩndĩ ĩrĩa werwo thiage o mweri gũthimwo thakame ũkona ta ĩratuĩka burden ũkoragwo rĩu ũgĩteithĩrĩria kũnyihia mũtũrĩre wa mwana ũcio. Mũndũ oka hihi na mathĩna kana complain atĩ we hĩndĩ ciothe ũrarĩo nĩ mũtwe nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ekwo CT scan kana MRI tondũ ndũngĩhota kuona mũtwe thĩinĩ with your naked eyes ũkona report ya CT scan kana MRI nĩyoiga wĩna you have a growth. He growth yamenyeka tene ĩtathiĩte kũhinyĩrĩria mĩkiha na the brain nĩ mũiguaga mũndũ nĩ aratwarirwo surgery mũtwe ũkahingũrwo very early na growth ĩkarutwo na treatment ingĩ ikaheanwo. Kwoguo nĩ wega tũtige kuga atĩ niĩ ndigũthiĩ mbica ĩyo tondũ ona ndamenya thĩna ũcio ndamenya kwĩna growth niĩ no gũkua. Kwoguo twĩ haha ta andũ a health kũmwĩra atĩ ona ũngĩthiĩ CT scan na nĩ early enough wĩrwo wĩna growth mũtwe na harĩa ĩrĩ nĩ ĩkũrutwo. Nĩ wega twĩtĩkĩre gũkinya makinya macio tondũ hihi ona twaga kũrutwo ĩgũthiĩ na mbere na kũneneha na ndĩroiga atĩ nĩ ũgũkua. Rĩu ũrĩa gũthiaga wona waga gũkinya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire the right time ũcokaga ningĩ ũgatũra mũtũrĩre wa thĩna tondũ nĩ ũkoraga mũndũ hakiri nĩ ciahihinyirwo muoyo wake ũrĩ oho
tondu mahinda ma Ngai matikinyete no ukona muturire watuika very miserable niki haria wakomire tondu brain yaku ni yahihinyirwo ndungihota kwihe irio ndungiukiria haria uri koguo thina wari urigitwo tene wa utwara he family ugatuika murigo tondu hindi iria watuika bedridden moyo wa Ngai uri oho hari mundu woha hau he mundu atarithiaga wira nigetha gucenjie diaper na gwikira maundu macio mangi mothe nawe urari mukristiano ugakinya handu ukoria kae Ngai uyu ndiratungataga ataradirikana turirikane ati o haria werirwo ni ugwika operation ukirega hau niho Ngai ahete madagitari ugi nigetha mahote gugutirithia koguo na njira nguhe ndiroiga hari andu maregaga guthie kuhurwo mbica na koiga ona ndahurwo mbica hatiri undu nie no gukua gwikatia no gukua guko koguo turamwira ati at every stage thina wamenyeka na muno wamenyeka mahinda maria magiriire aja igoka ejega na tukagia moimirira maria magiriire na tondu riu ni wakinya hau na ni wero wina karuibo ta wina fibroid kana wina kindu kiria kingi kana wina karuibo haha hari kindu gikagwa gia gu conclude ona utekitwo operation ni twikaga kindu twitaga biopsy he kanyama karumagwo kau niko hihi gatwiraga nama kana icio ni germs cia cancer and what next koguo na hindi ria mundu ekwa operation hihi ungikira operation thibitari itari na labu nene andu ni maheagwo kanyama mundu akerwa atware nitukoretwo na andu aingi mundu ararutirwo kanyama agapakirwo wega akerwa atware kuna wakinya kuria watumokerwo ni 50,000 ukeuria na nie ndirathinjirwo kanyama gaka hihi ndiratinda ngigiana nako gaki ndi haha ndimwire ungigekora kana ungigakora mundu waku ni aheo kanyama tugetaga biopsy agatware gagathuthurio no wega tondu ukoraga kira kiarutwo kiarumwo giathie laboratory gigakorwo kina germs cia cancer na report iyo ya biopsy iyo ya histology ni tuteithagia kumenya urigitani ucio ngi ugukorwo uriku nitwakinya hau nitweka ginya biopsy ni wamenyeka ati wina dalili cia cancer kana cancer yaku ni atwika confirmed kiuria kiria mundu euragia ni giki what next kumanagia na hau thuko ici ni undu wa technology maundu ni matuhuthiire urigitani wa cancer ndi haha ku confirm ati ria cancer yamenyeka tene kuhona kwayo ni 99.9%. Most of the cancers igimenyeka stage 1 stage 2 na early stage 3 itathiete kigaine kingi treatment iria mundu aheagwo kuhona gwaku completely ikoragwo 99.9%. koguo ithondekagwo atia ithondekagwo more than 3 times wa mbere tuhuthagira dawa iria twitaga chemotherapy na nejwe andu othe ni moi chemotherapy no ta dawa iria ingi twikagira mikiha no ikoragwo dawa no rito munene gukira icingi cia kawaida ikoragwo no rito munene niki ko no rito munene tondu ona germs icio cia cancer icio irahota guka ikaingira he kindu kirari kiega nigigatuika kiuru koguo na dawa iria irahuthika combination yo twikagira ya chemo ona cikoragwo dawa ciina hinya muingi nigetha cihote kurwa nite mundu agithie bara-ini no muhaka ukoro you are very armed nigetha uhote kuhura thu ciaku koguo na chemotherapy tondu ni njui andu aingi ni moigaga reke thie ngecirie reke tuthie tukerane na family na tondu we niwe murwaru yo over 18 chemotherapy ikoragwo njega no ikoragwo na side effect no twiraga andu tondu ndiheanagwo o muthenya tuheanaga twakuheo muthi ugaikara thuko 21 cia gucokia hinya wa mwiri ugathie cycle 2 na within thuko icio 21 mwiri waku ni hotaga wona wahota kuria wega na kumanage side effect mundu ni ahotaga ku overcome the treatment koguo ndiramwira agoro ni we kana mundu anaigwa kumanagia no muthi umwe encourage nigetha ahote guthie through the chemotherapy treatment na wona wahota guthie through the session ya chemotherapy agone njuire iraitikite ukahana haha within 2 months njuire ciokaga cigekatia cikamera na hinya wa mwere waku ukagutwika wa gucoka njira ege ya kurigitana tuhuthagira kindu twitaga radiation therapy
neyo nĩ andũ moigaga gũcinwo. Koguo no ũheo kimo na no ũcinwo, ĩyo nĩyo twĩtaga radiotherapy. Na arĩa manathiĩ kana manatwara mũndũ, ĩkoragwo treatment ya 1 or 2 minutes. Macini ĩkamũrĩka harĩa thĩna ũrĩ, angorwo thĩna waku wĩ harĩa nyũngũ-inĩ, ĩthiaga ĩmũrĩkithĩtio hau nĩgetha germs icio kemo ĩtarahota kũũraga ĩkanyitana hinya, ĩgateithĩrĩrio nĩ ũtheri ũcio, the radiation therapy, ĩgateithĩrĩria kũcinina. Na arĩa manathiĩ process ĩyo nĩ ũkoraga harĩa ũtheri ũcio mũrikithagio nĩ hairaga kwa ihinda, no ũgacoka thutha wa treatment ĩyo hagacoka ũrĩa hagĩrĩire. Harĩ ũndũ ũngĩ tugaga surgery. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna wonekagwo nĩ ta wa nyũngũ, wĩragwo handũ ha gũikara tũgĩchancaga reke twĩke operation. Angwa nĩ mũthiũri the same. Koguo ũngĩrwo tũgũgũthĩnja, tũkũhe kimo na tũkũhe radiotherapy, ĩkoragwo ĩkĩringana na harĩa germs ciaku ikinyĩte kana how much marenda ku make sure atĩ nĩ mahĩtana na thĩna ũcio almost 100%. Na thutha wa gwĩkwo surgery nĩ wĩragwo nĩ tũgũkũhe kimo na nĩ tũgũgũcina. Koguo ndĩ haha ndĩmwĩra it is always good tũga comply na treatment nĩgetha tũkahota kũhutia karũrigi ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩa tuona ciana cia Israeli ibuku-inĩ rĩa Thama mambĩrĩirie na ruo rũingĩ, no harĩa kũrĩkĩrĩria they were spoilt of choice. Marĩ na maĩ maingĩ, no harĩa kĩambĩrĩria nĩ tũrona matiarĩ na maĩ marũrũ, no harĩa mũico-inĩ makinya elimu atĩ nĩ makorire njũĩ 12 na mĩthanjĩ. Kũu nĩ kuonania maũndũ mega. Koguo nawe thutha wa gũpersevere ũthiĩ through the treatment, harĩa mũico tũrĩa twĩna marũa ma Johana nĩ ũkahota atĩ kwĩra arata akwa, endwa akwa, Ngai ũguo nĩguo anjĩkĩire. Koguo rĩrĩa weciria ũhoro wa cancer, kumanagia na ũmũthĩ tũkorwo twĩna hinya, tũkorwo nĩ ithuĩ tũrera andũ, we wĩrĩga ũkoria airĩtu aku, wĩrĩga gwĩkwo pap smear rĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩhunjia, tondũ tũtingĩhota kũhunjia the gospel of the Lord tũrĩ arwaru. Kumanagia na hau nĩ atĩa ũngĩhota kũrigĩrĩria, tondũ rĩu nĩ twamenya cancer is real, nĩ twamenya no ũngĩnyitwo nĩ cancer, nĩ twamenya ũrĩa mũndũ onaga dalili ciayo, nĩ twamenya ũrĩa mũndũ eragwo atĩ wĩna cancer, na nĩ twamenya ũrĩa mũndũ athondekagwa. Na o hau ha treatment nĩ ũndũ wa technology, thikũ ici twĩna nginya hormonal therapy. No icio ithatũ, that is what we really, icio nĩcio twĩna cio mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. No hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ nĩ arathiĩ nginya India, nĩ tũgĩte kĩndũ tũreta hormonal therapy na immunotherapy. No nĩ njũĩ with time, ta KU teaching and referral, technology nĩ ĩrathiĩ yũkĩte igũrũ, atĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo na opportunity ya gũkorwo nĩ tũraheo hormonal therapy na tũkongererwo, if the immunity nĩ ĩrarĩ thĩ tũkaheo immunotherapy. Koguo o ũrĩa nyambĩrĩirie na kuga atĩ technology nĩ ĩratũteithia, koguo no wega tũkarahũka, tũgathiĩ tũkamenya tene, nĩgetha makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinywo tũgamakinya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tũtikae gũkorwo tũkĩrira, tũtigakorwo na andũ mena regret. Koguo tũkinyĩte hau nĩ atĩa tũkũhota kũrigĩrĩria cancer. Ũndũ wa mbere no mũhaka tũrĩe irio iria ciagĩrĩire, healthy diet. Angorwo nĩ irio ciaku ũkĩharĩrĩria family yaku, kumanagia na ũmũthĩ, hakikisha atĩ irio ciaku nĩ balanced. Hena irio cia kuongerera hinya, hena protein, mũno mũno ũkahakikisha nĩ ũgũrĩte matunda angwa wĩ mũtumia, ũkahakikisha andũ aku nĩ marakorwo na maĩ ma kũigana, maĩ mega ma kũnyua. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na diet itũ njega, tũkorwo nĩ kaũndũ gaitũ ga kawaida, it is our routine. Ti atĩ tũgetĩkĩria ciana ranji mekũrĩte chips, mekũrĩte na pizza, ũgakora irio iria mararĩa iramatwara harĩa tũkugĩte, kiro ikongerereka, makagĩa obesity, makaya gũkorwo mena ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria germs cia cancer mwĩrĩ-inĩ itũ. Tũtiroiga kũrĩa pizza, kũrĩa chips nĩ ũru, no tũroiga itikae gũtuĩka nĩ irio citũ cia o mũthenya. Tukahakikisha angorwo nĩ mboco, angorwo nĩ ngũkũ, icio nĩcio tũrahota gũcicokanĩrĩria hamwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka physical activity. Maũndũ marĩa atĩ onawe ũraigua you've taken a walk, nĩ wahota gũthiĩ magũrũ, tondũ thikũ ici
gwĩciria maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Umaga nyũmba gwaku ũkahũra ngari mwaki, ũkamĩpaka harĩa ũrathiĩ thoko, ũgacaria mũndũ wa gũgũkuĩra indo thoko agagũkuĩra, koguo ũkaigua within the day ndũrĩ ũraigua mwĩrĩ waku ũhiũhĩte. Koguo ithuĩ twĩ department ya cancer tũramwĩra no wega ũgakorwo atĩ hena kaũndũ ũreka karatũma we wĩigue mwĩrĩ waku nĩ wacamũka hanini, ũgathithina hanini. Hihi no ũkorwo mĩaka nĩ ĩthiangĩte ndũhota macio, no nĩ tuonaga TV-inĩ iria twĩtaga aerobics. Ũngĩikara mũno ũkĩoyaga moko na igũrũ ũkainama hanini, icio twĩtaga aerobics, onawe nĩ ũkũigua mwĩrĩ waku nĩ ũracamũka. Nawe ũtarahota gwĩka physical activity cia gũthiĩ, ũkamenyerera nawe mũno irio iria ũrarĩa na kiasi kĩrĩa ũrarĩa, tondũ ndũngĩhota gũkorwo atĩ ndũngĩhota gũthiĩ magũrũ, ndũngĩhota kũ-engage na physical activities na irio iria ũrarĩa nĩcio irakuongerera kiro iria nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩhota wa kũrigĩrĩria cancer nĩ arĩa manyuaga njohi. Tũrĩ athomi tugaga you reduce, no tũrĩ akristiano tugaga tũtigane na njohi. Koguo ũngĩhota gũtigana na njohi nĩ ũgũkorwo ũkĩererekera cancer imwe ta cancer ya ini. Na nĩ tũmwĩraga atĩ harĩ cancer itũheaga ihoru. Waigua mũndũ ena cancer ya pancreas, gwĩciria rĩu nĩ rwariũngũ, kana cancer ya ini, tondũ icio nĩ ciĩga ikoragwo ikĩhũthĩka nĩ mwĩrĩ o ndagĩka o ndagĩka. Koguo germs icio nĩ cihotaga gũcera na ihenya, tondũ kĩu nĩ kĩĩga ngwana-inĩ rĩaku, maũndũ mothe no nginya mahĩtũkĩre hau macoke nĩgetha nayo rwariũngũ rwakwa nĩ gũthĩa. Koguo ũngĩhota as much as possible ũtige kũhũthĩra njohi, na angorwo no mũhaka ũnyihie kiwango kĩrĩa ũrahũthĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũhota kũrigĩrĩria cancer nĩ ũkahakikisha hĩndĩ ciothe nĩ ũraikara ũgĩcekagwo. Tarĩ ũguo health na kanitha matũhete opportunity ya gũkorwo na arigitani. Ndũkae kũinũka ũtarĩ ũracekwa, tondũ ũngĩikara ũgĩcekagwo dalili nĩ ikuoneka tene na nĩ ũkũhota gũkinyĩrwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire mahinda matarĩ kana thĩna ũcio ũtarĩ ũrathiĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũrigĩrĩria nĩ kũheo vaccines, na haha mũno nĩ hinyagĩrĩria ũhoro wa HPV. Tũirĩtu nĩ tũrĩ vaccine ĩkoragwo na nĩ hũrĩtwo mũno. Ithuĩ tũrĩ andũ a cancer tũramwĩra vaccine ĩraheanwo nĩ thirikari for free, ĩtũrĩte kuo, ti hĩndĩ yoka. Andũ aingĩ moigaga nĩ ya family planning. Ithuĩ tũrĩ andũ a oncology tũramũringĩrĩria tũkamwĩra ũngĩkorwo wĩna kana kana gacũcũ kairĩtu mĩaka 10 nginya mĩaka 14, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa matakoragwo na exposure. Ndoiga exposure nĩ mwamenya nĩ kĩĩ. Koguo nĩkĩo tugaga mathecwo hĩndĩ ĩyo, tondũ kairĩtu kangĩthecwo hĩndĩ ĩrĩa gatarĩ karatuĩka exposed he mũtũrĩre ũcio, hĩndĩ ĩyo noyo kairĩtu kangĩthecwo. Thutha wa gũkorwo na exposure ĩyo wĩ ta mũtumia, no mũhaka ũthiĩ ũthuthurio, wĩkwo ithimi nyingĩ nĩgetha ũthecwo vaccine ĩyo. Koguo vaccination, hĩndĩ ĩrĩa waigua hena vaccine ya kũrigĩrĩria dalili cia cancer, no wega mũkamĩiyũkia na mũkamĩhũthĩra kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ngũmwĩrĩte nĩ mũndũ kuhakikisha BMI yake nĩ ikarĩte ũrĩa yagĩrĩire. Na ũndũ wa mũico nĩgetha ũhote kũhũrana na cancer nĩ gũikara wĩ mũndũ thomed. Rĩu toguo andũ a health board mekĩte, you stay educated, tondũ tugaga knowledge is power. Na nĩkĩo tũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo harambĩ cia thukuru, andũ nĩ moigaga nĩ tũthiĩ, tondũ wona wathomithia mwana ũmwe itũra, you have educated the community. Koguo tũrĩ anini tũrĩ akũrũ, hĩndĩ ĩrĩa twaheo platform teno ya gũthoma, no wega tũgaikara twĩna gĩthomo kĩu gĩgagũteithia we, gĩgagũteithĩrĩria, ũgateithia neighbor, ũgateithia family yaku na ũgateithia kanitha. Tondũ mũndũ atarĩ na information ĩyo teyo tũragayana, ndũngĩhota gũthiĩ kwĩra mũndũ atĩ nĩ tũthiĩ tũkarorwo hihi kana no tũkorwo na dalili icio. Koguo tũkoiga thĩna ũcio wona wathiĩ kũrorwo tene, medical check up, thĩna ũkamenyeka tene, kĩhonia gĩgatuĩka nĩ gĩakinyanĩra. Na nĩkĩo tũrĩkagia na kuga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku. Nĩkĩ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku?
Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wamenyeka thĩna ũyũ ũthiĩte mũno, ng'ombe ũrarĩ nayo, kaploti ũrarĩ nako, ciothe ũgatuĩka nĩ weka atĩa, nĩ waciendia. Nĩ mai kana tima? No rĩu twĩ haha tũkamwĩra ta rĩu ũtaraigua kaũndũ, thiĩ ũcekwo ũmenyeke ũrĩa ũhana, tondũ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca in the bank account na ndũrĩ mũrwaru, wĩna ũtonga wa kũigana, na no ũkorwo na mamirioni, no ũkorwo na maũndũ maingĩ manene, no hĩndĩ ĩrĩa germs icio ciaingĩra, cia gũthigitha na ciamenyeka ciĩnjerere, mũndũ atũraga na mũtũrĩre mũritũ, mũtũrĩre wa ruo, mũtũrĩre wa kwĩrira, na nginya hĩndĩ ũgakora ũkoria kaĩ Ngai ũyũ hoyaga ariganĩirwo nĩ niĩ. Koguo tũrĩkie tũkiuga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa mahinda macio watũhe, maũndũ macio Baba twatuĩka a kũgayana. Ndĩrakũhoya Jehova, o toguo wahũthĩra Mwathani, ndungata ici Jehova cigũ ikarĩte ciethikĩrĩirie Mwathani, reke ndũmĩrĩri ĩyo ndamahe Mwathani ĩtuĩke ya kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Na hihi Baba hangĩkorwo harĩ ũmwe witũ kana family member ũragerera ũndũ ta ũcio Mwathani, tuĩka wa kũmũtherera Mwathani, no mahũthĩra ma Mwathani gũtuĩka ũtheri harĩ ũndũ ũcio ũngĩkorwo makĩgerera in the family. Thiĩ na mbere na kũtũrathima Mwathani, na thiĩ na mbere Jehova na gũtũongerera hinya. Ndahoya ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mũhonokia witũ. Tuhũrĩre mwaria witũ rũhĩ wega, nĩ no twĩke wega makĩria ya ũguo. Thank you so much Dada Joyce, nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩega mũno kũringithania ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa kiugo kĩa Mwathani. That was very perfectly done, na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo through the leadership ya Canon na the clergy na kanitha nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũĩ na makinya maigana ũna marĩa kanitha ũtacũkĩtie magũtigĩrĩra atĩ akristiano aitũ ona makĩheagwo kiugo kĩa Mwathani no marahota gũkinyĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo o mũthenya wa Jumapili tũkoretwo twĩ na doctor on duty kana nurse on duty harĩa thĩinĩ wa tent, na nĩgetha tũgathimagwo ithimi iria hihi cingĩhota gũtũteithĩrĩria kwĩgitĩra o ta ũguo twarutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na o ũguo no ũguo tũkoretwo na psychologist thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday, na nĩgetha ona tũkĩmenyerera mwĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ ona meciria maitũ magatigagĩrĩra ona mo nĩ marore. Na nĩkĩo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa makinya mau makinyũkĩtio. Na nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgakorwo na medical camp. Mũthenya nĩ ũrĩ haha na ithuĩ na nĩ tũkinyire, na gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ gĩtongoretio nĩ our sister Emily nĩ kĩharĩirie makinya maigana ũna kũrĩa tũgũthiĩ, na nĩgetha tũrorwo mĩĩrĩ itũ harĩa ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda gũtarwo, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ kũhunjia harĩa nĩ tũremagwo nĩ kũũria ciũria, nĩ tondũ nĩ pulpit-inĩ nĩ tũkũgĩa na mweke ũcio wa gũthiĩ kũũria kũrĩ andũ arĩa mogĩrĩire ũhoro ũcio. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna medical camp ĩyo, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwĩta mũtongoria wa gĩkundi kĩu kĩa health, na nĩgetha oke haha atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ, atwĩre partners arĩa tũnyitanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, alafu onaho atwĩre kana nĩ ithimi irĩkũ tũgũthiĩ gũthimwo kũu na ikuoneka atĩa, na angĩkorwo nĩ ikũrĩhio rĩ tũkũrĩha mbeca cigana. Mathibitarĩ marĩa mothe tũnyitanĩire namo nĩgetha tũmenyithie. Karibu sana Dr. Emily. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Ndakena mũno nĩ kũmuona. Ũtoguo mwaigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mandagĩtarĩ gũtũrora. Na ũmũthĩ mũno mũno ũguo maũnjirio nĩ Joyce, tũrafocus mũno na maũndũ ma cancer, ona korwo na mĩrimũ ĩno ĩngĩ no tũrarora. Koguo ũmũthĩ twĩna thibitarĩ ta 6. Kwĩna thibitarĩ ya Karen Hospital nĩ mũmĩiguaga tiguo? Nĩ marathima na nĩ marahũra nginya mbica ya ngoro. Angĩkorwo wĩ haha wĩna mũrimũ wa pressure, wĩna mũrimũ wa cukari, kana nĩ ũikaraga ũkaigua ngoro yanjia kũhũra na ndwagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũkĩigua,
ni marahura mbica ya ngoro muthi koguo ndukainuke mbica yo guthie kuhurirwo haria Karen 7,000 nona marahurira gukura ni free ni mararora urito waku oguo mwaigua oria wina urito muingi noguo ore predispose kana wina no ugie na murimo wa cancer koguo ume guku ati njagirwo ni kwa ndina kilo ciganona ni cirathimwo twina ndagitari a maitho angikwa wina thina wa maitho ni mararora maitho matirarihia na korwo wina macicio ringi ni marakurehera thina ni marabatara kwa adjustwo kana gucenjio kindu twina ndagitari acio haha na ni marahura nginya mbica cia maitho na matirakurihio na kindu ucio thiete oro mwega twina ndagitari ungi haria ni ararora athuri ni marathimwo ni mwaigua cancer ya prostate ni cancer ikuo na ni very common na guthimwo ni marathima haria tenti ya mbere haha ni marathima na mutirarihio koguo wakorwo wi muthuri ethima gwa thuri ni ukiritie miaka 40 gerera haria ni uguthimwo haria karanja ni mumui acio angi ni atumia mothers who are below 49 years old kuria iguru ni mararorwo njira cio ciari na matirarihio. It is very important to know cancer ya cervix ni kiga gio ciari ni very common na ni roraga atumia ingi muno thiini wa bururi uyu no wega guthie kurorwo umenye uria uikarite koguo twina ndagitari acio othe guku koguo ndukainuke utaroretwo na guthimo pressure kana sukari matirarihia koguo I welcome you all mutikainuke ni ndagika nini thaici andu ni mathirite I can see even some tents CM gutire na andu koguo gutire raini urabanga no guthie hau warie na ndagitari akorore. Thank you so much. So thank you so much Sister Emily ni tondu wa horo ucio na ni undu ucio andu a Ngai moraga ni tondu wa kwaga umenyo na riu turi andu mohigite koguo tuwe mweke ucio na nigetha tuteithike ihinda riri gwenda tukiheo bahasha ni tondu wa mundu ungienda gukana gicunje kurehe gicunje giake kia 10 na icunje cia gucokia ngatho tukiheo bahasha ni gwenda kurehe maundu maria mari matuhutitie manirira maria ki muno ni tondu ni tutumirwo manirira maitu thiini wa group ira twina cio cia prayer cell gwenda kugweta maundu matatu muthenya wa muthi ni tondu ni weekend ya mwisho ya ciana citu ira ikoretwo thiini wa holiday ni twina service ya gucokia ngatho na kwa anoint ciana citu igicoka cukuru na ni undu ucio thaa 8:30 ithuothe aria mena ciana ciri thiini wa primary iri thiini wa junior secondary na high school na ona colleges ona universities ni turorio na gitio tuke na ciana icio mathaa ma thaa 8:30 na nigetha tugie na service iyo ya gucokia ngatho na kuma anoint magicoka thiini wa cukuru ni tondu kwina mogwati maingi muno mathiurukiire ciana citu twitikire kuya mweke ucio na tukorio na gitio angikorwo ni wonete Ngai agwikire maundu mega iguru ria mwana ucio ukana kiheo gia gucokia ngatho ni tondu wa maundu maria Ngai agwikire ukana sacrifice iria guthii na mbere na gukwariria na iria guthii na mbere na kwariria mwana ucio waku thiini wa altar ino ya Mwathani. Atimia kana ladies kulike kwa mano gikoretwo gikianirirwo all through kiria kihaririyo ni diocese na gigakorwo kuo mweri 30 mweri uyu wa kanana kigomano giki gigakorwo kuria Thika Stadium muthenya ucio wa mweri 30 ni undu ucio othe nitunyitetwo geni ni tondu kihaririirio ni tondu aithwe akina mama ndo wa mwisho na tigwa wa mwisho muno ni tondu manirira mau mangi mothe ni mari thiini wa wositu gwendo kuga maundu meri hari andu tukoretwo tukihoya hamwe nao ona tukamanyitirira na njira ya guthie gucakaya hamwe nao hindi ria maratigitwo ni endu ao na ni tondu wa giko kiu giatha ni tondu mweri uyu tukoretwo tukiaria uhoro wa community impact uria tuhutagia ngoro cia andu na ciiko iria twikaga ni tukurio ni twina andu macoketie ngatho haha na wa mbere ni mundu gwitwo Margaret wa Roingi kuma mutaa wa Bethany ari na kadi haha tutumeire ya gutwira ni thengio ni tondu wa kumunyitirira hamwe na family yao hindi yo marahurukagia nyina wao koguo amukira ngatho icio ni tondu ni cianyu ni mwaciamukira
twina memba ũngĩ wa kuma Galili prayer cell na nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Robert Ng'ang'a Gakuru, onao nĩ mararĩ na ũhoro wa gũcakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, na nĩ mwamanyitĩrĩire magakiuga thengiũ mũno kũrĩ Ngai ona kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nao. Mwaciamũkĩra twarĩkia gwĩka ũguo njuge nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, mathaa maitũ nĩ mathiangu mũno, na nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũmũria na gĩtĩo arĩa maroka kũrehe iheo ciao cia gũcokia ngatho na cia gĩcunjĩ gĩa 10 tũgũka tũkĩrehaga mĩhothi itũ tũgĩturagia maru haha arĩa magũka nĩ tondũ wa tithe na thanksgiving, na nĩgetha tũhoere mĩhothi itũ o hamwe andũ-inĩ ha canon na the clergy na pastoral team ona kĩama gĩa kanitha. Iguai mũcokerio ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ministry ĩno, na Ngai amũrathime mũno. Koguo tũrũheo rwĩmbo rwa kũrehe iheo citũ, tũke tũkĩrehaga iheo cia ngatho na cia gĩcunjĩ gĩa 10. God bless you. Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai ila yeye kweli atupumzishaye. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Twendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na citwarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩwe tũhete. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na njĩra nyingĩ. Mwathani twahoya wega waku ũkinyĩria andũ aku tũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Mwathani heo ici cioima ona tũka gũtuongerera ingĩ nyingĩ. Mwathani tũrathime, tuonage wega waku matukũ maitũ mothe. Na mwarĩ wa ithe witũ Mwathani ũtũrĩtie maru haha mbere yaku Mwathani, wehete kĩheo gĩake Mwathani heo gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani twahoya nake mũrathime na ũmwĩke wega mwega ũmũkinyie kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Wĩra nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani ũtuĩke wa kũiga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, mũteithio mũthenya Mwathani, mahoya make Mwathani maitho make Mwathani magũkinya kũrĩ we. Tũrathime ithuothe twakũhoya thĩinĩ wa Jesũ Kristo kana twacokia ngatho. Tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa sister Wakahiũ, nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega
our preacher today, Ngai akũrathime mũno na kuongerere matukũ na nĩgetha onage cia kũhea andũ aku, andũ a Ngai ona kĩrĩndĩ kĩa Mwathani. Tũkũũria na gĩtĩo wa Mr. Mwaniki atũrĩkĩrie na mahoya na nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũgatungatwo kũrĩa nja rekei tũhoe. Nĩtũkwenda Mwathani gũkũgatha mũno mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku, ũgatũruta cikaro iria tũkoretwo tũrĩ kuma rĩrĩa tũrĩga gũkũ mũthenya wa Kiumia, ũgatũhe mweke wa gũka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo. Twara Mwathani na ũgatũcokia na thayũ waku, ũgatũgitĩra, ũgatũkamenyerera ona tũkoretwo twĩ cikaro-inĩ citũ, Ngai witũ mwene hinya wothe, na nĩ tuonete ũtugi waku wa magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩwarĩtie na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ kũhĩtũkĩra kũigua kiugo gĩaku, kũhĩtũkĩra nyĩmbo tũkũinĩire Ngai witũ, kũhĩtũkĩra ona kũheo kiugo gĩaku, na makĩria nĩ tondũ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũhe mweke ũcio, o hamwe na gũkũrutĩra mĩhothi itũ icunjĩ cia 10 ona gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Mũkĩra ngatho citũ mahinda maya Mwathani, na nĩ tondũ tũgũcoka tumaga tũcoke cikaro citũ ona angĩ mathi mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte, nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa megũkorwo magĩcokia ciana macukuru-inĩ kũndũ na kũndũ, Ngai witũ wĩtĩkĩre kũheana ũteithio wa fees hamwe na maũndũ marĩa mangĩ matwarana na gĩthomo, na magĩkorwo makĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ, ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Amwe marathiĩ na mbere na kũnyua ndawa, angĩ magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo na gũtungatĩrwo. Ngai witũ toguo twaina, we nĩwe mũrigitani ũrĩa mũnene, we nĩwe ũtũĩ Ngai witũ, we nĩwe ũtũhonagia na nĩ ũtũtungataga na ũgatũtuga mĩtugĩre mĩingĩ. Nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, na nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa wikira mbere itũ, mawĩra tũngĩruta, ngendo tũngĩthiĩ, ona twĩ cikaro-inĩ citũ Ngai witũ, ũgatũheaga thayũ waku, gĩkeno kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we. We nĩwe twĩhokete atĩ nĩ ũgũtũhe maĩ marĩa magĩrĩire nĩ tondũ maroho maitũ nĩmatarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ngai witũ weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, gĩtue moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha Mwathani, na ndũgatũrekie Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtũnyita na guoko gwaku na gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩgetha tũgũkenagie o hamwe na kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Gĩtue nĩ twagũthaitha na ũtũrathime nĩ tondũ wake Kristo Mwathani witũ twahoya, tũrĩkie na wega Mwathani witũ Jesũ Kristo, na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ na hingo ciothe.